Thutha wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kũmĩrĩria heho ũtukũ wa Wakerĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji, kĩroko kĩa Wagatatũ nĩrĩo akinyirio igoti-inĩ rĩa Kiambu gũkũ agĩthitangĩrwo thitango mũgwanja. Koimbũri nĩ areganĩte na thitango ithathatũ na iria iramũkuruhania na kwĩgwatĩra maratathi ma gĩthomo na njĩra ya ngungo marĩa nĩ hamwe na certificate ya KCSE oro hamwe na ya kũrĩkia mathomo thukuru-inĩ wa JKUAT. Although you can amend your honor under the law, it doesn't mean you have to plead again. We have to know what is the status. And for purposes of Article 50, Your Honor, then the accused person has to be accorded an opportunity to explain themselves. Thitango ya mũgwanja nĩ ĩrĩa athitangĩirwo gũtĩra igoti-inĩ gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 29 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 29 mweri wa kanana mwaka mũhetũku ĩtanyĩtwo gũgatuo mũthenya wa rũciũ thutha wa mawakiri ake kuga ũyũ nĩ cira mũthiru na oho no mũcoro wa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwenda Koimbũri aimwo mbũndi. In the event the court dismisses my objection, that when the DPP comes to address you on the question of bail, that will be a ground. Definitely. I can sit and bet my last dollar. Mũthenya wa rũciũ mũcirithania Mwanamkuu Mkwambirwa atanyĩtwo gũtua itua rĩa kũmũhe mbũndi oro hamwe na gũtuithanio ũkinyanĩru wa kĩwatho wa thitango ya mũgwanja na ĩrĩa ĩtumũrĩte warĩ mwarĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. 22nd November 2021. Your Honor, the did I lose accused to person- paragraph F? Just, I just think allow this me, is now too much, Your just, Honor. just allow me. This is too much, Your Honor. Just allow me to make my No, let submissions. the court rule. No. Maya mokĩte thutha wa Koimbũri kũnyitwo wa kerĩ nĩ maabitha a DCI kumana na mĩario atĩ thirikari yahũthĩrire mbeca cia mũingĩ birioni 13 nĩguo kũhaka mapresident a Afrika mehande thutha wa Raila Odinga. Umbũri wa Koimbũri wonekete kũmũriũkĩria macira ma tene ona makĩria rĩu agĩthitangĩrwo kwĩgwatĩra maratathi ma gĩthomo na ngungo mũthenya wa rũciũ maitho mothe makĩerekerio igoti-inĩ rĩrĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kiambu taũni-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.